Ino niyo yumabisha mugunda-ini wa kambuni ya East African Portland Cement mwena wa Mavoko kaunti-ini ya Machakos kuria kuramomorwo riria atongoria AZIMIO matongoretio ni Raila Odinga magwikinyĩtie ni ũndũ wa ũmomori wa nyũmba ũrĩa ũmũthĩ ũingĩrire thikũ ya gatano. Na borithi makĩhũthĩra ngari ici matinahe Raila na atongoria angĩ kanya ga gwĩkinyia kũrĩa ũmomori ũcio ũrathiĩ na mbere, na haha njikanĩrio ya ciugo gatagatĩ kao na borithi ya mbĩkwo. We are not destroying. We are not destroying. We are doing the exact thing what was required to be done. Bringing the land back to the original place. It's not the work of police, but it is not the work of the police. It's a private property. The people, the military are doing the private property. It's not the government's work. Akiaria hindi ya ngucanio ino, Raila nĩokĩrĩire President William Ruto nĩ ũndũ wa gũthiĩ mũgarũ na kĩranĩro gĩake kĩa hindi ya kambĩini, kũrĩa Ruto augĩte atĩ rungu rwa wathani wake gũtigakorwo na ũmomorio wothe wa nyũmba kana andũ kũhamũrithio. Ruto promised that he would put to an end the culture of illegal evictions of people and property demolition if elected president. He went on to promise that where necessary, affected people would be provided with enough notice and compensation promptly paid. Raila ugĩte atĩ ikinya rĩrĩ rĩa thirikari nĩ mũgarũ na mũbango wayo wa gũtigĩrĩra atĩ o Mũkenya arĩ na ũikaro na ũguo kũria ũthuthuria bara nginya ũtabanio. The gross violation of human rights, the right to adequate housing at a time the administration purports to be working to ensure that everyone has shelter. Hamwe na ũguo, Raila ugĩte ũmomori ũyũ ũrathiĩ na mbere mũgarũ na ngirimiti ĩrĩa yekiranĩirwo mwaka wa 2009 ĩgiĩ kũhamũrithia Akenya, ĩrĩa yaugĩte atĩ arĩa marahomorithio mabatiĩ kũheo ihinda rĩa thikũ 90, akiuga ũyũ nĩ wagarari wa ihoto cia mũndũ. The affected families, some among the poorest of the poor and their upcoming middle class, have not only witnessed lifelong savings demolished and crushed to ashes, they have been left to fend for themselves on the streets without basic shelter. Ũmomori wa nyũmba makĩria ma 50 hamwe na cio arĩ na makanitha na mĩthigiti mwena ũyũ wambĩrĩirie mũthĩ wa gatano kiumia kĩhĩtũku thutha wa igoti kũheana itua andũ arĩa marĩ mũgũnda-inĩ ũyũ magĩrĩirwo nĩ kwehera cira ũrĩa ũraikarĩte hakuhĩ mĩaka 10 ũtatuithanĩtio, na President Ruto akĩamũkĩra itua rĩrĩ augire nĩ nginyagia arĩa othe megwatĩire mũgũnda ũyũ mahamũrithio. Mahakama ilitoa uamuzi siku ya Ijumaa. Siku hiyo ya Ijumaa watu tayari walianza kufanya kubomoa manyumba hapa. Nani alijua ati uamuzi itakuwa namna gani? No harĩ kĩrĩa gĩcenjetie mwerekera wa ndeto ĩno ũmũthĩ kambuni ĩno nĩyanĩrĩire atĩ nĩrendia gĩcunjĩ kĩmwe kĩa mũgũnda mwena wa Athi River, na arĩa mekũheo mweke wa mbere nĩ arĩa mararĩ gĩcunjĩ-inĩ kĩmwe kĩrĩa kĩrahutirio nĩ ũmomori ũyũ, arĩa morĩtio kwĩyumĩria ihinda-inĩ rĩa thikũ 14. Kwaga ũguo mũgũnda ũyũ wenderio agũri angĩ arĩa mangĩonekana. East African Portland Cement owns the land and the titles were fraudulent. We therefore demand investigations and accountability of everyone, private and public, involved in this. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Guthii. Hii tutajenga, mpenda msipende. Tutawarushia. Na unajua kazi itaisha.